toke homoka. Oh yes, and akiwa guy ne divei. Mostly, especially men, do not know the taste of that thing. Divei. Wine. Yeah, anumege matiwe. Moe spirit. Anumege matiwe. Moza moa spirit. Matiwe. Kore ando metaga nyamo ino isi doro makauga nianywa waini. Acha ne dhiki. Ne hale dhiki. Spirits. Yes. Those are we've got spirits. Yes. Na isho itiendaga geno geta gonjoski. Asha. Yes. And let me tell you, yes, you'll be surprised. Akomenya ati some of these hard stuffs. Yes. Igora gocumite othe ino anya muicingi. Oici, ici thoko ithondekete wine icio. Igathie ninge to another process. Yes. They become hard stuff. You know, wine is a soft stuff, soft thing. Unless kira ikete ore kira gitumaga arume one makimire gato matimbie ndete ri. Wa mbere ti ati ndenge kuria. Asa. Rigo kuria. No maigaga hangover njuru pio. Yes. Ati ugukira muthenya uyu ungiri. No igua ata kwi kundu kuraruruma kwina indo irakwo. No igua anandire magati ati kumanage kana sukari. Tondu mamenye kunywa indo makanya indo matu sukari the following day. Mathota ma sukari. Ati oni mandine gaga. Ni ukaigua matimi kogwa arume ingi. Na nwanga rukare mundu akiheagwo haria kiria. Kakirathi kamwe kanuthu ona rurime rwaku rutiko rwamenya ndikirwo kunyuaga ucoka wenderio goro magana matatu mathienda gogwe riu hakiendaga na ni ngirathi nu tingiurie wega thero kuona riu nikiona kaingi na kaingi ona indo ici ingi by the you sit and wonder ukarigwa atiriri who discovered them? Yes, who discovered from Bali you can get a beer? Yes. But I tend to think it was the same man who discovered you can drink cow's milk. Yes. It was the same man. Kuboka boka kunywa iria ya ng'ombe. La hangover cia kiria gana nacio. Todo nyamu ya mbere muthabibu wa mbere ni wa mundu etagwo Nuhu. That was the first man. Yes. Kuruga nyamu yo. Na ya murundire thireke guteithia ngwire. Na tondu mekiraga nguo cia machuka matiekiraga anything else ri. Yes. Riu no amenyagwa agikihumbuka njaga ikihumbuka thiru kuona ciana cia kare ni mwana wake ndikane hamu wamuonire amwana agitari ake makiuga ukaimwo ni oriro wija agocia nyamo kumagia no yarumiyo uti mundu kwa mirumite ati andu kwa inume iri maundu bari kwambia kureha tira andu ngithoma Biblia kurehera kirumi kia nyamu ya waini ni documentwo waini let me tell you ona itonga cia tene ona gore ona gukuthia na guku Muranga na Nyeri na Kericho gakoraga ati mundu ciraganwo ni macani itonga cia tene ciaganagwo ni miti ya mithabibu itoka iria mundu cio enacio itoka cia ki cia mithabibu cia grapes miti ya mithabibu no grant the Bible talks is very rich, especially when it comes to horo wa mithabibu tondu riu icho ndicho kilikuwa kigezo wakati ule very symbolic muti wa muthabibu na maundu maingi muno riu no kuria thaa ici maundu mokire magithukana tondu yo niyo yari nyamu iria Ngai ona Biblia yugite atiriri, I think it is in Proverbs ni yugaga atiriri mundu uria wina ucungu ngoro ri aheo ki njohi waini ayo waini divei yes na niyo yo divei nwanyita no uri orakua ri aheo njohi aheo ki njohi aheo njohi nigetha umane tene atari na ruo ruingi njohi ni pia ticio icio spirit akiri cio icio platina ayo icio ici ngibojua ayo ethano akwa eni you know the meaning of that was that ucio wina ruo rwa ngoro mwanyita uria wina ruo rwa ki rwa ngoro tondu maruo ma ngoro ni matunyihinyaga muno mwanyita mwandiko ibuku riu ndionete wega atiriri ruo ru hindi ria rungituika ni rwa kiririra ri mundu ucio ni heo ki divei no mundu rakwa ni mundu utari na mwihoko kata Nikare heo nyamu icio era wondatagire he has no hope, he is hopeless
he has no hope in life. Yes. He has no hope in anything. Koguo mundu ucio ikirutwo ri ikirutwo ito ni wikora meci nyamu ici kibangitwo ikirutwo ni wega kuragia mundu ucugu kana gukua uko no mwaka tugakua ucugu kana gukua no ngimaka muno andu aingĩ nĩ gukua mwana wa gukua ucugu negera atumia ucugu negera atumia ukakwĩra ũnjĩre cũngũ na ndĩrakũrutĩra harĩa harĩa kaboxi-inĩ ka mũthuri nĩngakwonia ici nĩcio cũngũ na ici nĩ cia gũkua ici bangĩte haha kũnjĩra tĩnengera ndĩ mwena wa cũngũ niĩ rehe mwena ũcio wa gũthiaga gũtirĩ mũndũ gũtũra thĩ ĩno ĩkũringe ũrĩa agĩ gũkũringa ũkũringa na ũmenye, let me tell you, even kuma tene ndĩadvocate-agwo abundance, ndĩadvocate-agwo atĩ mũkoroko kuma tene ona ya mũgĩkũyũ wenyewe ndĩrĩ mũkoroko, ndĩadvocate-agwo mũkoroko tondũ nĩ ũĩkaine kĩ mathara, ona mũgĩkũyũ aigĩte ona nyamũ ĩyo rĩ ndĩngĩatũra kĩ mĩhaka, ndĩngĩatũra mĩhaka neugĩte ũguo nĩkĩo haha tũratugaga ndũkanyũkĩrie gĩthimi. Exactly. Kũnyũkĩria gĩthimi nĩ ũgwatari ũgima waku wa mwĩrĩ. Ona tũmũndũ tũngĩ ũkiuga akagikwĩra atĩ nditi ndamenya ũrĩa ndĩinũkire hwaĩ na ngari nĩ ĩyo mũciĩ athĩ ũkamũria athĩ ndi nyamũ ĩyo nĩ ĩratharirie ndĩrarĩ mũtharũku ndĩrarĩ mũtharũku no nĩ ũrekire atĩa nĩ ũrakinyire. What happened was your mind was very conscious nginya ũgĩthiĩ ona barabara ona gũkĩrĩ mũndũ ũkwĩraga atĩ ũrayũkire haha na ũratũgeithia kĩrĩa brain yaku ĩrekire rĩ nĩwona kanyamũ karĩa karekondaga kau gakũrekondi ĩko kagacwitire ĩramunya switch off kũrekondi. That's not recording anything else. No brain ĩratigirwo ĩkĩruta wĩra. The brain was very active. And that's why you got home. Yes. Ndũkĩragĩthire kũndũ kũngĩ. But you went home, you got home, but you cannot remember anything. Yes. Totally anything. Tondũ nĩ indulgire makĩria. Yes. Na nĩ ũgĩkĩona rĩu ũrĩa ũrakiuga ũhoro wa mũthabibũ kuma o tene. Nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩa bata mũno. And it was very symbolic. Even then. Nĩkĩo ũraigua wĩ ndibei. Anyita. Mũthemba ũrĩa mwega. The best. Yes. Anyita. Yes. Atĩ ndĩragwo atĩ wĩ njohi. Mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ ndibei. Ngai njohi mũthemba mwega. No Nuhu nĩwe warĩ mũhandi wa mbere wa mũthabibũ. Na agĩcoka agĩkira ũguo. Akĩona handũ haha no hoke wega. Rĩu unfortunately rĩ. Arinda kĩrĩa arindire rĩ. Ndũ alcohol content yokire ari igũrũ mũno. Ndĩciragia ona hũrĩte hĩata igĩrĩ. Yes, akĩrora kana nĩ hĩu. Akĩrora kana nĩ hĩu. Kĩigua nyamũ nĩ njega. Agĩcoka akĩigua ta arakinya manene. Akiuga reke njikare thĩ haha. Reke nyinũke. Athire gũtengemana hake thĩ. Hake nja. Atengemana hake nja rĩ. Nake rĩ. Mũriũ rĩ. Ndagĩũkire akĩmuona njaga. Na arĩ ũkwa arumire mũrũ ũyũ ũcio nake nĩ mũndũ mũru. Andũ makona ũiru mũno. Ya mũrora njaga nĩkĩ. Rĩu nĩ gũkora mũndũ ũyũ ũkwamba kũmenya atĩa kana njaga ĩ nja. Ũkwamba kũmenya atĩa. We wakora mũndũ agwĩte harĩa. Acio angĩ na nĩwamenya na nĩwe wateithirie acio angĩ. Bika nĩ cemu akanau no anteithirie kĩmera mũthea harĩa na ũrĩa ikarĩte rĩ mũtigathiĩ ho ndekũmera mũtigathiĩ kĩmera na ũrĩa ikarĩte rĩ bũrũri wothe rĩ we outside acio nao nĩ ogĩ moire mũrengeti kuma nyũmba magĩcoka magĩũka na kĩhuta atĩ makĩmũhumbĩra moragio ũrĩa ũngĩ nĩ tũkuĩrĩirie ũkai mwena wa ũmotho ũkai mwena wa ũmotho ndũĩ we nĩ akĩonire mwena wa ũmotho coka mwena wa ũrĩa kidogo
Divei anyuite tari muthemba mwega ko anyuite muthemba mwega ri and then it would have been nice. They get amrodate. Yes, ona Jesu the last supper. Yes. Ndoigua wari mugate. Agicoka yake gikombe gari nake na divei sai wakarirana na divei ndoigua kia mugate coka gikombe gia cai karirana ties karirana divei divei niwekaga yugo ndo akondirikana exactly nyuai no tina guku outside this the church ikona ithuĩ Catholic very consistent very consistent tondu tradition was left by Christ, it is biblical okongere tondu uthiĩkĩrũ mũheagwo mũcombokaga kũ mũthiĩte bypass ũkaitha mũthiĩte bypass kunyira kuu tondu twehithĩte nĩgetha tũtikorwo nĩ andũ arĩa tũthomaga kũu kanitha-inĩ na mũranyua njohi handũ ha ndibei. Thank you.